Barabara iria ithũkangĩte kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ikwambĩrĩria gũcokereria riri wacio thutha wa bodi ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũyũ kũrekereria kĩgĩna gĩtemeire birioni 33 cia kũmenyerera barabara ici. Rũhonge rwa KENHA rũrĩa rũrũmbũyagia barabara nene cia kĩbũrũri kĩrathi kĩa S, A, B na C nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi birioni 12.9 cia gũcokereria riri wa barabara itiganĩte. Rũhonge rwa KERA rũrĩa rũrũmbũyagia barabara iria ituĩkanĩirie icagi-inĩ na matũũra matiganĩte rũthukĩirwo ciringi birioni 10.8. Rĩrĩ rũhonge rwa KURA rũrĩa rũrũmbũyagia barabara cia mataũni rũthukĩirwo ciringi birioni 5.1. Naruo rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũthukĩirwo ciringi mirioni 340 cia gũcokereria riri wa barabara iria ituĩkanĩirie nyanjara-inĩ cia nyamũ cia kĩbũrũri. Honge ici inya ciongereirwo kĩgĩna kĩa birioni 3.8 cia gũcokereria barabara iria ikoragwo mogwati-inĩ ma hi na hi ta kwenyũka, kũhoboka kana ndaraca kũmomoka. Kĩgĩna gĩkĩ kĩa ũmenyereri na gũcokereria riri wa barabara kiumanaga na rĩmwe rĩa magoti marĩa marĩhagio maguta. Igoti rĩrĩ rĩa ũmenyereri wa barabara rĩrĩhagio ciringi 5.40 harĩ o rita ya maguta ma betũrũ na ndithũrũ na rĩongereirwo mwaka wa 2020 kuma mang'otore 40 iria ciarĩhagio harĩ o rita ya maguta. Igoti rĩrĩ rĩa kũmenyerera barabara nĩ rĩmwe rĩa marĩa matũmĩte thogora wa maguta kwambatĩra na kũritũhia thogora wa mũtũrĩre. Mwaka-inĩ wa 2020 rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rwacokanĩrĩirie birioni 2 kuma igoti-inĩ rĩrĩ, naguo mwaka-inĩ wa 2021 igoti rĩrĩ rĩkĩambatĩra nginya ciringi birioni 26.1. Magoti mothe marĩa marĩhagio maguta maturanĩrwo KRA yonganirie ciringi birioni 248 mwaka mũhĩtũku. Ona gũtuĩka ambunge mendekithĩtie igoti rĩa ũmenyereri wa barabara rĩnyihanyihio nginya ciringi 2.50 harĩ o rita ya maguta, igoti rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria riri wa barabara itiganĩte nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya hamwe na gũcunga mbeca cia mũrĩhi wa igoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.